mwana ore onge ne ku mwana ne kigumo kure ne Kinyona ward turiganitio hakanitio ni rũĩ rwĩtagwo Gĩkĩgi no aya makiri arata itu nio tuhoyanaga mutitu mwena mutitu thiete mwena uriku Nyandarua muriganitire Nyandarua ungiuma haha rucini thaa 2 ugukinya Kinangofu Njabi-inĩ kindu thaa 7 gukiri oraji uthi ni maguru maya ko mathiaga we ni wathi maguru kuu Ndiye ndathie no ni njiguaga icio cietagwo story of Jabaz but Di ndakenda gitau ni mundu very smart mundu rekereira thogithi cia hoiti gicagi weri we ndona wina thogithi cia hoiti that's very serious no huraga thogithi cia hoiti ti andu aingi Ndio biara cia mugunda wera mwecibiwa muko murere guku itura no tutikoragwo ciathana ikegwa no ikiumbuka ri Njui Gitau ni mundu mugi muno hindi ria thomaga primary na part of the secondary wauga tondu horo cia heana ni wa mari ari mundu mugi muno na mundu wonaga kabere maundu ma ino riguo na akeria ni araikia ciugo cia githungu ciugo hivi ciugo na nitarahota gucinyita oro misconception maundu ari mundu mugi na mundu urenda guikia maitho kabere uguo ngikuyu gikiuga muthomi mugi Nije tago gwa Karaja MC aka mama wa murio uranyamukire imwe kwa imwe kumagia Matu Barista Garden guku Waterin Africa Properties Limited kuria tukoretwo tugikwenderia mugunda broti cia muigana wa 50 by 100 ni tondu wa public demand no ria murendire mugunda uyu riu ni twokokete na tukongerera mugunda ungi guku nigetha muke muikare kuo urikane broti ciina mai kwina barabara mugunda uyu ni wirigitwo na waya cia thitima na tugekira matawa itikira gwika ni hinya na wike mituki nigetha uke wigire ka broti gaku guku Waterin Africa Properties Limited na turakwenderia broti muigana wa ciringi 350 wariha cash wariha na installment niyo mieri na kana mieri 3 ni ciringi 400 tengena na ihenya na wani na CEO Waterin Africa Mr Mwangi 0713 64 22 21 wigire ka broti gaku we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito tukwiraga mundu wina kia na wina mugunda wake ungihota gwetha 30% ni tuhota kumuteithiriria na 70% tukamwakira kana no ngikorwo na mbeca ciothe guku gwitu ni tuguteithagiriria gwaka ufataraga kuhingura construction account rithi ikinya ria mbere tugathikia ine giaku tukona kuri urenda gwaka tugacoka tugeka mathabu nawe ma nyumba iria urenda gwaka kana ruthingo kana kirio gikobangite kurikiriria tugakwira wethe 30% ya mbeca iria tweka mathabu nawe na ithu tugakuongerera icio ingi tugacoka tugakuhe miaka 7 ukambiriria kurihaga o pore pore na ithu tugagwakira tugakunengera macabi ndĩrenda gukuonia amwe aria moete ikinya riu ria kuhingura construction account na magatuonia shares ciao na tukamakira nyumba ta ici kundu gutiganite torio ronio haha kundu gutiganite aya ni andu moire oro ikinya oro rimwe tu ria kuhingura construction account kihinda-ini giki twina offer ya mundu wothe uri kuhingura construction account gwitu ni wona ambiriria gusave na ekira ciringi 100 na ithu ni tukumuongerera ciringi 100 thiini wa construction account yake iri ta njira ya guteithiriria customers aitu mahote kuhingia kiroto kiao ya kugia na mwaka wao ici ni mbica cirakuonia wira uria tukoretwo turutite kuri andu aria makinyukitie ikinya ta riu ino ni micii yao na manyumba mao na thingo ciao kuria mareikarira tao ndingegeria gukugaidi ndirakugaidi ki ni agiko gaidagwo ni ange meiguru wakwa ni tani no ngugaidi haya riu ri by the way Gitau ngurie ri na oiga mbunge wanyu etagwo atia ndio yo segero ndio yangi ndui mbunge wanyu etagwo atia AMC wanyu uyu
Etagwo atia? Grace City. Oh. Haya, riu haya nitukwenda kugeithia we urakorwo wi uragiturira muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ni ati maundu maku ni mathiete na mboko makigacira ni Njitogu wa Karanja MC Mumbui wa mbere ya Marigo rato mukire kwa imukumagia county ya Murang'a. Guku ni gicigo kia mbunge kiriku gitau Giki. We have etagwo which Kagema constituency. Kagema constituency. I have that Forgetting what? Problem. Okay. Is it a sickness? Is it a sickness? No, but I require a lot of prayer. Haya tukite guku gwa Gitaunde gicigo kia mbunge gia Kiharu wadi etagwo Kanyenya nika Ngima. wadi etagwo atia? Wadi Kagema ward. Kagema ward. Ni Kagema ward? Kanyanya ward. Kanyanya ward. It is good to be corrected. Yes. Then the proverb says it's good to accept. It is good to accept the mistakes. Yes. If, for example, this man. Yes. This man, let's say he's a businessman. Yes. He is called Kahari. No matter who he is. But I'm saying that it's good to accept. To be corrected. To be corrected. Yeah, the mistakes because no man. The proverb says no man is an island. Yes. Yeah. Can you introduce? I'm not an island. Yes. You have told this. He is Kahari. Kahari is not an island. Yes. No man is an island. Yeah. Can you introduce to yourself who is you? Me. Marito maku etagwo atia? Me, I'm Jeremiah Lucas Getao. Yeah. In Kiragos family. Na you give me a little information that niongee kwa Kikuyu. Is okay ali na Gikuyu nikio kiega. Turi agoi. So okay. This is called Kirigeti village. In Kirigeti village in Kagen. How I don't know whether it is Kagenya village, but this area is called Kirigeti. Ungiuga muri agoi ri. Elephant. Ungiuga muri agoi na Githungu kuga muri agoi na Githungu ni kuga atia? Na Githungu. The tribe of Kiragos family is the Agoi. The Agoi. Because we have yani kwari aigetu kenda Gikuyu. Tucoka thutha hanini. Na kio ndakwira unjitikirie some words. Aria Gikuyu na nikio kiega tigana na Githungu. Thiini wa Ugikuyu kwi mihiriga kenda. Kuri Njiku, kuri Ambui, kuri Ithirando na aria angi. No ithuĩ ta rĩu ningĩ ingĩũrio ta rĩu ũranjũria njagĩrĩirwo nĩ kuga I am of Kiragos family na mũhĩrĩga wa Ngũi. Na njuge nĩ ithuĩ tũriganĩtie na Gĩthaka. Na Gĩthaka nĩ ithuĩ twĩ Gĩthaka-inĩ biũ. Tũriganĩirie na the Aberdare range. Na nĩho raini ya mũtitũ ĩgereire. That one is a forest electrical fence. Yeah. Okay. From Jiris to Nyayos there. Sawa kari ndina gathungu kanini ndikwenda kuga ndina Githungu Ni kega. Ni kega. Twina MCA wa itura riri wetagwo Mheshimiwa Grace City. Ndutugeithie Mheshimiwa. Rigo kuri kwa kwaji buci. Guku rikuo gwitu buci. Murigaini uguo gitagwo riga muriganite na Aberdare. Tire riba. Ni baitu ri mutitu. Kura kaundu kangi City anatana thina mbere na kwaria. Tene njogu ni ciokaga. Na ngito-ino cia nyumba. No riu kuma thirikari ya turumbuia. Riu o kindu ni giathire haria kiagiriire. Riu nyamu cikaraga muture-ini mugaikara kuri andu. Nyamu citithiaga mutitu. Riu ng'ombe na mburi na ithuĩ tutithiaga mutitu. Nacio citiokaga na andu matithio no mutitu. So thirikari ni yanyitire wira wayo. Na ithuĩ twita raia kawaida ri ithuĩ tukinyita witu. Na riu ngikirora guku ko daily business kana conjutes iria thia na mbere. Conjutes kuri macani. Guku mungiona mundu agitira macani no anga mundu taraigua wega mutwe. Ucio niguo wira uria ukiri guku. Ucio niguo yani wira uria uthiaga na mbere. Mundu ni oya ati ena jukumu ya gutu. We ni tu macani.
nĩ nduaga amana ndota na nĩ ndĩ na gĩbandĩ na gũtirĩ kĩndũ rĩu no kũhikania itahikanĩtie na rika rĩakwa nĩ rĩkĩhikanĩtie. Ũregete kũhikania nĩkĩ? To ũgĩcererwo nĩ ngoma na gwĩka atĩ. Na gwĩka atĩa? Ũrĩa kwĩragwo he rwĩmbo rũinagwo rũkerwo atĩrĩrĩ, korwo no ngerie kũrikoro atĩ kũrĩ mehĩngĩcaga magathiĩ gũkoma rungu, ndigũĩ kana ndĩ ũmwe wao. Na he rũngĩ rũinagwo rũkerwo atĩrĩrĩ atĩ rika rĩakwa nĩ rĩagũranirwo ngĩtigwo macari-inĩ, ndiũĩ kana rĩakwa nĩ kũgũrana rĩgũranĩte niĩ ngagĩtigwo macari-inĩ. But ndikwenda kuga nĩguo kũrĩ, but I know I am not perfect. You are not perfect. I am not perfect. So allow me as I individual, I know I am not perfect. You are not perfect. Yeah. Okay. Haya, tambo tugeithie mheshimiwa citu nigetha andu makimenya ukiri uri okuo no introduce yourself. Kina gitau tuguthikiriirie. Thank you muno. Thank you muno Ngugi wa Karanja TV. Tondu wa gucera guku gwitu. Tagwo Grace City. By the grace of God nĩ MC wa itura rĩrĩ kwa gũkũ nĩkuo gwitũ mũciĩ gũkũ nĩ Ngai wa mwĩgwĩrire no nginya ni comment ũguo atĩ gũkũ nĩ kumĩte MCA rĩ Ngai ũrutĩte wĩra tũtiarĩaga nĩ Ngai ngĩmũrora na maitho makwa ma ũmũndũ rĩ ai gũtiagĩrĩire Rake Ngai no. Rake Ngai mũtuaga ũũ. Aceririe oro gũkũ. Ũgĩthurwo nĩ andũ. Mũthenya matararainie handũ. Mũndũ akiuma gwake. Ngai akĩhe favor. Agĩthiĩ gũgũthura. Ngai akĩhe favor. Kĩra kũnjikĩria kura. Na nĩ ngĩcokagia ngatho mũno. Ndĩkĩmageithio kĩhe mwega. Mageithie. Nĩ no yangu gĩkĩnjia andũ akanyanya-inĩ. Na ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩmanjikĩirie kura. Nyingĩ mũno na wendo mũingĩ mũno. Gĩtaũ nĩ agũthurire. Yeni. No amuthurire? I was one of them. Okay. Andu acio mo Gĩtaũ arĩ ũmwe wao. Gĩtaũ nĩ ũmwe wao. Tũgĩkĩrwo tũringe rũĩ njeherere ndia kaingĩ gĩkonde. Nĩ ũru. Rĩu rĩ ndwatũgeithia. Ndamũgeithia. Gũkũ nĩkuo rĩu kwĩ mũndũ andũ aingĩ ũngĩtarĩria mũndũ gũkũ nĩkuo tondũ Gĩtaũ nĩ atwĩra Mwamba Diaz. Gũkũ ũguo Gĩtaũ auga rĩ nĩ gwĩtagwo Kĩrĩngĩti. Kĩrĩngĩti village, a small village. Kĩangenye area. Na nĩ Icicĩ. Ndũi-inĩ sub-location, Itite location, Kanyenya-inĩ ward, in Kangema constituency, Murang'a county, Kenya. Nĩ Kenya. Rĩu mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kũ? Kũrĩa nĩ Kĩgumo. Kũrĩa nĩ Kĩgumo. Kũrĩa nĩ Kĩnyona ward. Tũriganĩtio hakanĩtio nĩ rũĩ rwĩtagwo Gĩkĩgi. No aya makĩrĩ arata aitũ nĩo tũhoyanaga. Mũtitũ thiĩte mwena ũrĩkũ? Nyandarua. Mũtũriganĩtie na Nyandarua. Ũngiuma haha rũcinĩ thaa igĩrĩ ũgũkinya Kĩnangobu Njabi-inĩ kĩndũ thaa mũgwanja gũkĩrĩa ũranji. Nĩ ũgũthiĩ magũrũ. Maya kwa nĩ mathiaga. We nĩ ũrathiĩ magũrũ kũu? Ndiĩ ndathiĩ no nĩ njiguaga icio ciĩtagwo story of Jabaz but ndingĩrecici kana ndigeta na mone akorwo na msimamo wakwa gwĩkĩra msimamo mũrũgamo wakwa hinya kwĩragwo ritho kwĩragwo he thimo ya Gĩkũyũ yugaga ritho nyonera gũtũnjiguĩra so no korwo according to andũ angĩ rĩ nĩ maiguaga nĩ kũrĩ Njabi-inĩ na to ũrĩa woyaga rĩngĩ ngathĩti igakuonia nĩ kũrahanĩkĩte ũũ no ndũrarĩ atire specific place ũndũ ũcio ũkĩhane kana ndagĩka ĩyo yahanĩkire no kĩrĩa kĩrakwĩra nĩ newspaper so I'm like so that ndikuga yani ndikuga ndĩna that ndĩna yani ndingiuga atĩ ndarĩ hau ũndũ ũcio kĩha ta ndingiuga nĩ njũĩ Njabi-inĩ no nĩ njũĩ ũngĩtũrĩkĩria mũtitũ ũyũ ũkinye mũico waguo ũgwĩkora wĩ Njabi-inĩ because that one is a fact. It's a fact. It's a fact. Yeah, it's not a made nor a misconception. Gĩthũngũ kĩu mwana kabe mũthomu atĩa? You are an educated man. Ndikwĩhũrĩra marebe. You don't blow your own trumpet. Ndũkĩrĩ mũũgĩ. Ndikĩrĩ mũũgĩ. Ndikĩrĩ mũũgĩ. No ndikĩrĩ mũũgĩ. Ndio kaũndũ njũĩ. Harĩ atĩa? Rĩu Gĩtaũ rĩ you know mheshimiwa gũkũ nĩ itũra rĩa kwanyu na gũkũ nĩkuo kasi crop yanyu gũkũ nĩ macani. Nĩ macani kĩoiga atĩ every adult no nginya athiĩ agatue macani. Na mũndũ tarathi gũtua macani no wakorwo kĩgoti kĩega.
na we nĩ ũtuaga macani. Ta rĩu he kaũndũ gavumire gũkũ na nĩ nyonaga ge gabata mũno. Ta rĩu aciari a gũkũ tekũrongoreria mũndũ njuge atĩ mũciari ng'ania he kiugo njiguaga makĩhũthĩra na niĩ ngoragwo ndĩ very awake, ndikoragwo toro ũguo andũ aingĩ meciragia. Mũndũ egũkinyia mĩaka 18 nĩ mũndũ mũgi atĩ ona kũheo irio hau nĩ nyũkwa kana nĩ thoguo, it's a shameful, nĩ ũndũ shameful. Niĩ wa mbere ngamba ngekĩra tiki because that one I know it's not ũrĩa ngũiga, it is not a misconception, nĩ ithaba, a fact. Tũthiĩ tũtwaranĩte na rũĩ rũrathiĩ. I'm talking just for a short of yani just for a short kahinda kanini ndiraria arong ndũkwaria whole century arong narrative kuma nginya ku ati na mĩario ndũkwaria mwaka niĩ ndĩta gĩtaui niĩ njũĩ gwĩthamba nĩ kũruta nguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthamba na nguo no ũkorirwo gatagatĩ wa matũ tarĩ biũ. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga hakwa njoe thukumu ĩrĩa ndĩ nayo Ngai ũrĩa ũrĩ matu-inĩ ahũre mũhũri ndĩhĩte na rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ matu. Uge atĩa? Mbunge nĩ ũĩ mbunge, thigari cia mbunge ũrĩa ciĩragwo aca atĩ uga mbere ya igoti rĩrĩ oe Bibilia na igũrũ mbere ya igoti rĩrĩ ndirĩkaga ona nona makauga ũguo rĩu maĩ gũkũjoini kana makaresist rĩu niĩ rĩ ngĩka maũndũ makwa rĩ Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ ahũre mũhũri na ngoro ti ũru ndĩreka na maitho marĩa manjũthĩrĩirie rĩ mone mature enough tondũ ndirĩ hĩndĩ ingĩũka njĩke gĩko very shameful haha tondũ na niĩ ndĩ gĩcicio kĩa andũ angĩ. You are role model. Ndĩ gĩcicio kĩa andũ angĩ koguo rĩrĩa ngũhĩtia hanini rĩ kũrĩ andũ angĩ maranjoya na njĩra ĩtarĩ njega marona fast mature ndĩ gĩbandĩ so ona no njĩke gĩko mauge mũndũ ũyũ natuonaga mũndũ ũngĩtarana karĩ mũndũ wa ina ũguo rĩu maũndũ ta mau nĩmo rĩu ndakĩenda gĩtaũ nĩ mũndũ very smart mũndũ ũrekĩra thogithi cia hoiti gĩcagi werĩ we ndona wĩna thogithi cia hoiti that's very serious no ũhũraga thogithi cia hoiti ti andũ aingĩ nĩ ũthiaga cio mũgũnda mũkoragwo mũrĩ erĩ gũkũ itũra no tũtikoragwo ciathana ikĩgwa no ikĩũmbũka rĩ rĩu ngũria atĩrĩrĩ gĩtaũ rĩ gĩtaũ ũciarĩirwo gũkũ na ũkarererwo gũkũ njiarĩirwo gũkũ na ngarererwo gũkũ na niĩ kũrĩ andũ nĩ maugaga ndikoragwo ndĩkĩrĩ ũguo ndikoragwo ndĩ very straight. Kwĩ andũ maigaga ndũrĩ kĩongo kĩega kana maugaga ndirĩ very straight. How? Ona nĩ ndigagwo hau but I accept no he kaũndũ kamwe njũĩ mũiguaga magĩgũcuka makũiga nĩkĩ niĩ he kaũndũ kamwe njũĩ yarĩkia my story nĩ njũĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩaria mĩario ta ĩyo ndĩraria atekũmenya goal ĩrĩa nayo. You are right. So it means that me I as Gitau I have a goal. You are right. Yeah. That kwĩtagwo kuma na goal. Tareke ngũrie kĩũria rĩrĩ on behalf ya andũ acio magwĩciragĩria atĩ ndũrĩ straight rĩ we wĩ straight? Me ndikuga ndĩ straight ona no njuge ndĩ straight tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ mbere ya thiĩte he mũthuri ũyũ rĩ ndĩmũrute mũgogo ritho rĩake rĩ reke nyambe nyone kahuti kanini ke ritho rĩakwa na nĩ ndĩkwĩra mbanda yakwa Ngai nĩ ekũhotithia tondũ tũtũragio nĩ kĩrĩgĩrĩro ĩkuga rũciũ gũgakĩa nĩ ndĩkwĩra kĩrĩa gĩatũma hũthĩre ciugo in that bitter yani na rũrũ rwa mũthemba ũcio me as Gitau I know tondũ nĩ njũĩ wa mbere ũndũ ũkũingĩra matharaũ no nginya ũrehe thĩna. You are right. Ta rĩu niĩ no wone ta thiĩte kũnene niĩ by the way thomeire ICC secondary. Primary wathomeire kũ? Ndũinĩ primary. Thomeire ICC secondary. Ũcoka ũgĩthiĩ ICC secondary. Kenya mbegũ ndeto cia ICC secondary. Okay. Niĩ thomeire ICC secondary. Kuma form 1 na ndiarĩkirie form 4. Na nĩ ndeto cia matharaũ ciingĩrire. Gwathire atĩa? Roka rĩ nĩ ndahingaga na kuburi no ndiamenyire ũrĩa gwathire roke we gĩtuo ibuku rĩa bio rĩkĩiywo na rĩa mathabu na rĩa kemu mabuku mau matatũ
nä ndirikanaga mwarimå å rä a warä kå u arä deputy etagwo må rä ma na nä hä ndä ä rä a gä thä nji atathiä te no ririkana principal etagwo Mr. gä thä nji ndathiä te ngä rwo nyinå ke ngä gorithio mabuku må kå rå ndiå å rä eciririe ndiå kanonire tarä wana ndä raingä ria atä thi ngamå heithie budget ya kå gå ra kä rä a ya kå gå ra mabuku ndiacokire thukuru ngä heo twacemania na gå kå nginya mumo ihä cingä ragia nä kä gä taå taracoka thukuru nginya ihä na hä ndä ä yo we wä må ruru I'm not saying ngiuga å guo because I know what I'm saying rä u rä finally rä kwarä kamå ndå getagwo kararä rä mama nä we wacinaga kambä na rä u nä atigire gå cina and I'm sure what I'm saying rä u å må thä å yå rä arimå acio nä mehire gå gä å ka arimå angä ageni na niä ona arä a manjä raga å horo ici secondary nä andå matakona kä ongo kä ega niä no ndä metire andå azimu na agå rå ki gä tå mi kä angä re å guo nä rä rä tondå kuma ndauma thukuru ndinyihä ie mä aka kuma I think 6 years and above na ngai å rä a wä matu-inä ahå re må hå ri na niä ndehä ta na ngai tondå nä ndä ramenya ona ngä hä ta na ngai na nä thomaga rå thario na niä no njä ke rå thario nä mä aka kuma 6 kuma ndauma thukuru na ndiå niä ta rä u ona ngä thiä rä background tiga mama akuire nona he mama wetagwo Wambiriha ithe Wambiriha ithe Wambiriha akona arä erä å mwe ahikä te Mombatha na å rä a å ngä ahikä te na gå kå thä ka na å rä a å ngä ahikä te na gå kå thä ka å cio rä atigire ahotha kä tekä atä atigire ahotha he kaå ndå ekire ici secondary akä ruta mbia ndiå nä må cango wake warä kuo haya haya gå gä thianga å guo wä tä kie mbarä ya kä ragå nä ndathimo na niä ona hau no ndä kä rute nja tondå ti kwä hå ra ndehå rä ra marebe tondå kwä ragwo atä rä rä ngai onekane niä njagå reke niä naniä ngä heana å horo njagå å rwagwo nake ngai å ronekana toko nä må rakä rå gamirie na no tha cia ngai koguo nä kuonania mbarä ya kä ragå no ä mararå gamirie thoko no business kå menya nä a å ndå å rä a ndärenda kå hinyä ria å rakä arå ririe å ndå å cio å ngä niä nä ndä nginya nä ndä nguo icio cia secondary icio secondary icio ndathomagä ra na itirä må ciä ndikwenda gå kå raä ciäkå ci thukuru wacitigire thukuru atä reke thi na mbere na story okay you have the microphone ci thukuru na ingä rwo ndä cigä re ta ndagä ta ĩno ndingä rä o ingä å ka ndä cirå mä te yani ingä å ka ngwä re nä cio ici koguo ndingä rä o and I'm sure what I'm saying haya ngenda kuga atä a ngenda kuga atä rä rä caitani nä egocithagia kå rä a kå hinyaru that is point number 1 point number 2 ngenda kuga ona må ndå angä kå iguä ra wiu gå tirä kå ndå kå nene angä thi point number 3 ngenda kuga arata nä mateanaga na niä he å ndå å mwe ingĩenda kuga niä ndikuga nä arata mandete na ndikuga atä ndä må honoki reke njikare ngorwo ndirä nyama-inä na ndirä rå point number 4 kå itahitĩkanä tie ona niä nä nguona ndä thä må no tondå naniä nä njagä rwo nä gå korwo ndä na bamĩrĩ nä njagä rwo nä gå korwo ndä na må tumia ndä na ciana na ngä thiä na mbere na maica point number 5 niä gå tirä må ndå wagä irwo nä kå rå gama å guo anjå thä rä ria atä ngaumä rä ra kå kana ndä reka atä tondå ndekå gain na na å ndå wa må ico ngä tiriha nä getha ndige kå må nogia tondå nä njå ä rä amwe nä manjirie gå cånga tondå nä marigwo nä atä ndä rauga aca gå point number 5 niä no nyende maå ndå makwa matwarithio nä må ndå wa nanja må ndå å tarä wa gå kå gwa kä ragå tondå andå hamwe nä manyaranaga må no na magakuana å ru må no koguo niä no nyende onokorwo nä må ndå ta pastor kana må ndå å ngä ä må ndå ta niä kana må ndå rä u tawe tå tiakä nyitana rä u å guo twä hamwe tondå nä tå kwaganä ra itä o rä u niä nä ngoragwo ndä na that problem na niä kä hunjio gä akwa ndamba gå kinya haya å njitä kä rie ngå rie ciå ria nani ithano kä å ria kä a mbere rä waiga nguo watigä re thukuru watigä re nguo icio kå rä u rä kä å ria kä u nä ngå cokia
na kwĩragwo atĩrĩrĩ thiirĩ ũterĩhagwo no ũrogi nyambe nyanjie ũndũ ũngĩ koguo ũrĩ ngunya mũthenya ũmwe twĩ nawe hĩndĩ ya tombo wakwa ũrĩkorwo ũtarĩ mũhiũ tondũ rĩu nĩ mũhiũ ũrakĩhiũha nĩ kĩtombo ũnjĩre ũndũ ta rĩu wendia kwĩra niĩ no nyende maũndũ makwa matwarithio nĩ mũndũ wa nanja mũndũ ũtarĩ wa gũkũ nĩgetha kaũndũ kau gakwaganĩra heshima tondũ ta rĩu ũgĩkoraga nĩ ndeka tuge for example ndeto ciaragio na ingĩ no hũre nguo haha ta City heane for example City ikarĩte haha nĩ arona ũrĩa ndĩrekĩra omo na ũrĩa ndĩratanduka nguo atheke mũndũ wĩ kũrĩa nĩ arageria gwĩciria nĩkĩ kĩrathekia City right nĩkĩ kĩrathekia City out of gũkorogana kũhakana ndoro kũu atĩ ngĩka kaũndũ nĩ tũraima na itĩo na arĩa matagĩrĩire kaũndũ kau nĩ gacokagia mũndũ kũndũ we nĩwonaga andũ ta makũhũthagia nĩwonaga andũ ta makũhũthagia niĩ rĩ kĩaria ciugo icio rĩ he harĩa ngorongoreirie tondũ kwĩra gwĩkaga ũguo kĩoneki kĩa mũndũ kana mĩario ya mũndũ rĩ yumaga kũringana na muonere waku ta rĩu ingĩona rĩrĩa nĩ icani kana nyone rũu nĩ rũgiri rĩ tuge nyone kana nyone rĩrĩ nĩ itangi rĩ kaũndũ kau ga kũgeria gwĩciria itangi rĩrĩ nĩ wathondekire ũndũ ũcio wahanĩkĩte ũguo nĩkĩ ũndũ ũcio nĩ wendaga yani ũndũ ũcio nĩ wendaga kũmenywo mĩri yaguo rĩ kana matokeo rĩ reke hũthĩre kiugo ũrona ũrĩa ndĩramaanisha matokeo mũndũ ũcio unaona out of kũgeria kũmenya matokeo mũndũ ũcio nĩkĩ hĩndĩ nĩguo kũmenya atĩrĩ ũndũ ũyũ rĩ ona ingĩtwara ta rĩu ũngĩona njĩra rĩ kwĩragwo atĩ njĩra ĩkũra rĩgĩa ime kwĩna riũa ta rĩu ũngĩmenya njĩra nĩ ona tũtigane na njĩra ĩkũra yani ũguo ndĩrakwĩra kana nĩ mũndũ kũra ndatũngaga wa njĩra ta rĩu ũguo rĩ ũguo reke hũthĩre example ĩyo nĩgetha ũnyite na ũgerie mũno kũningetwo tamsi nĩ ngũgeria na tuge rĩu nĩ ndakũhe example number 1 example number 2 City ikarĩte haha nĩ ndauga nĩ ngũthi kũrĩma harĩa na ti City ndera mũndũ tuge ndera mamu wao na mamu wa City nĩ ngũthi kũrĩma harĩa njoke nduĩre ng'ombe thiĩ ng'ombe mahuti harĩa City ikarĩte haha no nake City ona ndakinya harĩa one tombo wakwa ũnyonie nyambe ndigane na kũrĩma nyambe thiĩ nduĩre na njige icembe hau kana theci kana oke ingĩgĩkorwo ndĩnakĩo thiĩ nduĩre nyanjie gũtũgũta njigue City atheka na rĩngĩ hena atumia ageni megũka kana atumia mauma nao kana rĩngĩ andũ aka tũmete andũ aka no aigua nĩ atheka we na aya nĩ mageria gwĩciria nĩkĩ gĩatũma City akenio na rĩngĩ ũrĩa atumia nĩ ũkĩrĩ ndeto cia atumia no wa irĩtu wa gwakĩragwo for example rĩu rĩ kaũndũ kau nĩ gekũngua meciria tondũ nĩ kũgeria mũno kwĩgia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma City atheke na ti mũndũ mararia nake tondũ korwo ta rĩu ũguo tũikaranĩtie nawe tũikaranĩtie we niĩ na City tiguo angĩkorwo e ika na nĩ areka maũndũ abnormal rĩ niĩ nawe nĩ gũtheka tũngĩtheka rĩu ndauga atĩrĩ mũkuanio we kũgeria gũkuĩka kaũndũ kau ũyũ e ika na gũtirĩ mũndũ maria nake na nĩ atheka o rĩmwe rĩ no korwo rĩngĩ nĩ ndeto rĩngĩ mahĩngĩcanĩte for example na mamu wao akĩrakara akorwo rĩngĩ nĩ areruta mathata naniĩ nĩgetha atheka ndĩcirie ngeri kwĩgia mũno atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathekia City no kumbe tuge nĩ ũrĩa mũndũ rĩngĩ aceragĩrwo nĩ caitani no na rĩu kĩoneki kĩu rĩ nĩ harabatara kwĩrwo atĩrĩ mũndũ ũngĩ wa kũndara rĩngĩ tawe ta rĩu we ndũrĩ niuka maiti gũkagũkire mũndũ ũngĩ wa kũndara rĩngĩ akanjiguithagia akanjĩraga atĩrĩ ona mũirĩtu ta ũcio agĩtheka tigana nake airĩtu nĩguo mombe nĩguo mombĩtwo agũthekaga na kaũndũ kau rĩ gatigaga gũkuania no rĩu angĩgĩkorwo e ika na nĩ areka tũmaũndũ ta tũu ũguo ndĩragũtarĩria na niĩ ndĩ harĩa ndĩ ika ndũĩ ona rĩngĩ tuge for example ndũĩ tuge cira wa Ngai wĩragwo ndũrĩ gĩtũmi nĩguo na niĩ ndĩcirie nĩ niĩ athekerera kana rĩngĩ akorwo rĩngĩ nĩ twakwaruzanĩte na maibatha kana maimatha ndũĩ ona thakame no yambate ndwarwo thibitarĩ njĩragwo mũrimũ wa cukari rĩu rĩ na rĩu we rĩu woka nĩ ũkũnjĩra ona igua City agĩtheka tigana nake atumia airĩtu nĩguo mombĩtwo ona muona ta mũrarangarangana nake mũno itigana geria raini ciake tigeria atĩ rĩu nĩguo ndauga atĩ niĩ ndingĩenda maũndũ makwa matelefoni mũndũ wa gũkũ tũtikahakane ndoro good nĩ ndanyita rĩu ũguo nĩ ndanyita rĩu rĩ City ngũrie rĩ Gĩtaũ nĩ mũrata waku Cousin yako. Ni cousin yaku. Mũreretwo hamwe. Tũreretwo hamwe. Mwathiaga thukuru hamwe.
no akĩrĩ thutha wakwa na gatĩna we mwathia thukuru primary Indo-inĩ primary school. we ũĩ gĩtau atĩa? Njũĩ gĩtau nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa athomaga primary rĩ na part of the secondary wauga tondũ ũhoro ũcio aheana nĩ wa ma rĩ, arĩ mũndũ mũũgĩ mũno na mũndũ wonaga kabere maũndũ ma ĩno rĩu na rĩu akĩria nĩ araikia ciugo cia gĩthũngũ ciugo na ciugo na nitarahota gũcinyita misconception maũndũ arĩ mũndũ mũũgĩ na mũndũ ũrenda gũikia maitho kabere ũguo Gĩkũyũ gĩkiuga mũthomi mũũgĩ na nĩ ndirikanaga Gĩtau rĩmwe anjĩraga atĩrĩrĩ atara mĩaka yakwa na yakĩrĩ akona ta yakwa ĩngĩrũgama yake thonge akanjania hakuhĩ gũkinyĩra rĩu ndatigie tano athiaga njĩrĩte hakuhĩ kũginya ndamenyaga rĩu yakwa nayo no ĩrathonga o yake gũthiaga but Gĩtau ndĩmũĩ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno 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 Gĩtau arega thukuru nĩ wamenya nĩ arega thukuru no kĩrĩa gĩatũmire arege ndamenyera haha kana atige ndakĩigua akiuga nĩ mabuku makĩũrire nake mamu wao akĩaga kũmũ understand akiuga nĩ budget akiona budget itegũkĩneneha mũno we kaĩ mamu wanyonaga wĩ mwana mũremi? Aca nĩ rĩrĩ gwathiĩte atĩrĩrĩ niĩ ndĩũĩ tene ndarĩ kĩrimũ kĩũru mũno na ndacokire ningĩ kũmenya nĩ atĩa njĩkaga ndĩ mũndũ mũgima ona njerete thukuru. Gĩtũmi kĩa ngwĩre ũguo nĩ rĩrĩ gĩtũmi kĩa ngwĩre ũguo nĩ rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ndirikanaga ona ndiahotaga kwaria wega tondũ nĩ ndanyitithanagia ciugo cia Gĩkũyũ ũkanyithania atĩa ciugo? Reke nyambe ngwĩre ũrĩa ndĩrakwĩra. Niĩ mũndũ wa mbere kũnyita guoko ũguo akanjĩra nĩ ndĩ arenda twarie na nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũngĩ wokaga gũkũ wetagwo Obadia rĩu nĩ atigire gũcera gũkũ mũno nĩ baba nĩ andirithĩtie makinya mamwe maingĩ mũno na nyambe ndige kũheana cia baba nyambe ngwĩre kaũndũ ndariganĩrwo niĩ gwakwa thingira rĩ nĩ nyendaga mũno na nĩ ngorĩ na kĩoneki gĩa gwaka nginya na ndigũkĩendaga kwaria icio tondũ kũrĩ andũ mekũnyita in a very negative. I understand them kĩrĩa gĩgũtũma manyite. I have that clue. Kĩrĩa ngwenda rĩu gũkwĩra ndirĩ babu which is ingiuga nĩ ũndũ shameful na ndirauga ũguo ndĩna marakara no nĩ ngũgeria gũbabanua nĩ shameful atĩa mũndũ wothe atuĩkĩte transparent. Nĩ shameful atĩrĩrĩ mĩciĩ ĩno kwĩ mĩciĩ mĩingĩ kwĩ mũciĩ wa Ndirangũ mũthuri ũyũ wa gũkũ etagwo Ndirangũ na he mwanake wake wĩ Nairobi na nĩwe first born na etagwo Kamau na nĩ arĩ mwanake ũngĩ itoĩ kũrĩa ikaraga na okaga na nduthi agakinyio harĩa agoka agacerera ithe akamũgeithia agacoka etagwo Maina nĩwe ũcokete Kamau ũcio wĩ Nairobi na nĩ arĩ mwarĩ ũngĩ wĩtagwo Jane ndiũĩ kũrĩa ikaraga nĩwe wa gatatũ na kamwana kangĩ getagwo Korini na Korini rĩu mau ndikwenda kũheana no nĩ gokaga gakahe baba matũhũ harĩa gagacoka matũhũ makĩ no wamenyire atĩ nĩ matũhũ kũmaigua maiguire waiguire makĩria matũhũ tarĩ kũgambĩrĩra mũthee hau rĩu rĩ ngenda kuga atĩ ndirĩ babu rĩu nĩwona rĩu aya nĩ mekuona atĩrĩ ndĩ mũndũ mũgima nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwaka which is a very wrong na nĩ ex nene tondũ wa mbere ndirĩ nyundo na ndirĩ mĩcumarĩ na nĩ njũĩ nyundo I swear before kwĩia nĩ njĩkaga rũthari nyundo aiko nĩ nyihĩirie mbia nini mũno nĩ 250 ndirĩ mũgũri wa nyundo no nĩ njũĩ ũguo na mĩcumarĩ gũgĩtuĩke atĩrĩrĩ nyundo ndĩnayo mĩcumarĩ ndĩnayo nĩ bundi ngwethithia na kĩna nĩkĩo ndakwĩra maũndũ makwa magĩrĩirwo nĩ gũterebwo nĩ mũndũ wana nja nĩgetha kaũndũ karĩa ngwĩrire nĩwaririkana kaũndũ karĩa haya nĩ twehera hau nĩ njũĩ nĩ wanyita nĩ ũbatiĩ ũkona of course mũndũ ũtagucagia irio na ihenya ti mũndũ ngũire in between the years no akorirwe mũndũ ningĩ empty icio tũtigũtenderia nawe mũno kaĩ mũndũ ũratema rathimũ tigũtemana arĩ mũthee wakwa mũnini rĩ ta rĩu ona aya he mũini wa iria akiuga atĩ ndiarĩ mwega nĩ Ngai wathondekire angĩagĩra tarĩ mũthee mũnini wakwa rĩ nĩ anyuaga njohi mũno na nĩ gũcukagwo tegũteo na ti nĩ anyuaga ona njagire kuga ona rĩu no anyua
akanyua njohi akanina thikũ ta icio mũtaro na na ti mũtaro wa gũkũ nĩ mũtaro wa nanja wa bũrũri nĩ mũtaro wa gũkũ mũndũ ta ũcio rĩ ndingiuga nĩ background yake nĩ njũru kana nĩ njega but nĩ twaragia nake ta rĩu ona andũ a gũkũ matuĩra nake mauga atĩrĩrĩ ũcio nĩ mahotanire na ithe but they are not wrong tondũ ta rĩu we nĩ nyua njohi no karĩa kera nĩ mũthĩa kanini ti koru ngauga kwarahũra ngatũ rĩ kau nĩ ũthiĩ ũgakĩnyua ũkũnyua ngirathi cigara ngatũ yarahagwo na ngirathi igĩrĩ ngirathi igĩrĩ no nĩ mũbĩa nĩ mĩario ya mũbĩa na ũgĩthondeke nda ĩni nyongo yote gũthĩa iria nyongo nĩ gĩthĩe aigua atĩ aranjia tũkĩrathi twĩrĩ nĩgetha one njĩra atĩ tikwenda nĩ mũbĩa ũrĩa akiugaga no njũragia atĩrĩrĩ ndĩmũkati coti to no ndĩaria kiugo kĩretwara na magũrũ njũragia atĩrĩrĩ niĩ ta niĩ rĩ na ti marebe ndĩrehũrĩra rĩ niĩ to nĩ ndĩũĩ kuma wana wakwa nginya ũgima wa hau nginyĩte na ndingiuga ndĩ mũgima mũno kana ndĩ mwana mũno na onokorwo ndirĩ na mũciĩ nĩ wega rĩ he kaũndũ kamwe njũĩ he mũini wainire rwĩmbo akiuga atĩ akia nyũmba rĩ mwaki wa tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova aki marutaga wĩra wa tũhũ tiga nyũmba ĩgitĩrĩtwo nĩ Jehova arangĩri mararaga mehũgĩte o mana marutaga mana rĩu rwĩmbo rũu rĩ wĩtĩkie mature enough and are very courageous kwanja mũndũ wĩharĩirie kũrũa mbara athiaga na ngo na itimũ atĩ in case of anything nĩ ũkorwo ũnjihamĩte sawasawa ngenda kuga atĩrĩrĩ out of rwĩmbo rũu rĩ ndĩrũgerekaga na mũtũrĩre wakwa ngona atĩrĩrĩ ndikuga ta mũini wa rwĩmbo ti kwagĩrĩra njagĩrĩire nĩ gwĩtĩkĩrĩka ciugo icio ciaku ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka rĩ no ndĩcirũmĩrĩrie na rũgweto rwa atĩrĩrĩ mũtũrĩre wakwa rĩ nĩ mũtũrĩre wa mathĩna mũno na nĩ heaga niĩ I'm not shameful nĩ heaga my mother a lot of stress and a lot of hard time na njĩra ngũgũtarĩria baadaye wa kerĩ niĩ ndĩ mũruti wĩra na ti marebe ndĩrehũrĩra na ndikuga ndĩ mũruti wĩra tondũ no korirwo yani no njuge ndĩ mũruti wĩra ngorwo ndĩraria opposite but I'm very positive opposite but I'm very positive ngenda kuga atĩrĩrĩ kwĩragwo nyũmba ĩna rũrũmwe rĩ hau nĩho roho wa Ngai aikara rũmwe na nĩ ũkuona caitani akorwo ndũrĩ wamenya and you are my closest tamba ũngeithie ndwakĩngũtha na hinya mũno nĩ wandũrĩria mũno ngũhe karũgano kanini ga caitani caitani arĩ mũndũ wa bata mũno na arĩ mũndũ mwega mũno tondũ arĩ mũraika wa Ngai na ainagĩra Ngai na mĩgambo mĩega mũno nĩ ũthoma Biblia ti mũno ainagĩra Ngai na mĩgambo mĩega mũno rĩu ũguo ngwĩrire tũtirĩ tũrauma harĩa hati kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ngenda kuga atĩrĩrĩ ta niĩ rĩ my life rĩ no njikare no thiĩ ta rĩu tuge ndathiĩ na gũtua cai heane ngerekano na cai wa karĩ tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ manyonaga ũguo ngĩthiũrũka matiĩciragia my life ĩko ĩhana atĩa tuge wa njĩra thiĩ ngatue cai wa karĩ na thiĩ ndue ndĩhe kilo 18 njuge nĩ ndararia kilo 18 hwaĩ ũcio thiĩ ndĩthambe wega hoe Ngai thome Biblia nĩ ũhoyaga amba ũthikĩrĩria ndĩrakwĩra thiĩ ndĩigĩrĩre ũcio ndarengereio nĩ mũtwe kana ngĩthĩnio nĩ handũ hangĩ ũngĩruma Ngai nĩ Ngai ũngĩtetia kana nĩ kũruma ũngĩruma ngoma we haku nĩ kũruma ngoma the same case kwĩragwo mũtĩ ũtarĩ matunda rĩ ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ barabara-inĩ nĩguo o ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo oigire nĩ menyaga nĩ kũrumwo numagĩrwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩa no ti kwĩrutĩra ndĩrutagĩra no nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha akĩndora na ritho rĩa ĩta ũrĩa mũigai wa Njoroge aigaga
ndeto icio ngenda kuga atiriri no tari kwiragwo kioneki gya kuona gĩikarai no gĩgakinyanĩra na nigetha kĩũndũ kinyanĩre no nginya ũgiginyane tariu matunda marĩa mega rĩ menjagwo na gĩciko gĩrĩa gĩtagwo mĩnyamarĩko akorwo nĩ ũbuatanaga na ciugo cia Biblia rĩu ngenda kuga atĩ City no anyone in the first approach ngoro yake ithure nĩguo anyona in first approach ngoro yake yathura rĩ wa mbere nĩ hagĩa na mũhaka witũ na City tondũ anyona ngoro yake yathura to rĩngĩ nĩ ahetwo nĩ maĩ mathatĩrĩ gĩtau kuma ũnini no wake rĩ ũngĩmũranga na njĩra ĩno rĩ caitani no aceragĩra mũndũ na njĩra ĩno na njĩra ĩno ĩngĩ no we ũngĩĩtĩkia wĩta Simon ndikĩũĩ kana wĩtagwo Simon wĩtagwo Karanja we ũngĩĩtĩkia wĩta Karanja na wĩkĩrĩre wĩra waku wa moko maku ũrĩkoraga nginya athuri angĩ na kĩrathimo kĩa Ngai gĩkĩingĩrĩra hau rĩu nĩkũ gũkũragia atĩrĩrĩ nĩguo ngwendaga kũmaanisha we rĩ ũratwĩra nĩ ũhoyaga we mũno niĩ ndihana andũ arĩa mahoyaga rĩmwe mwaka ũhoyaga maita maigana maita matatũ mũthenya oro mũthenya maita matatũ ehe tiga Sunday to nĩ menyaga Sunday na ngoragwo ngĩhoerwo nĩ andũ angĩ okay City tatwĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa monaga gĩtaũ rĩ thengi ya gĩtaũ ũguo araria we mwenyewe rĩ nĩ monaga gĩtaũ te mũrwaru meciria wa mbere tondũ nĩ egũgĩthiĩ rĩngĩ kambĩ agĩikare agĩthiũrũka kũu ũguo kana handũ akĩrĩ na macakaya kana handũ hena andũ mũndũ no magĩe na gwĩciria ta hihi atakĩrĩ na ciothe no we gĩtaũ we wĩ sawa niĩ nyonaga ndĩ sawa we hatirĩ thĩna wĩ naguo no ingĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ tarĩu City ũguo aragũtarĩria njĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ na gĩtaũ nĩ ũhĩtĩtie ũũ no ũũ nĩ ngĩaga na gũtaũkwo kwa naihenya ũguo nĩguo ngonya nyũmbĩte no we ndakĩrĩ ũũru na mũndũ kĩũria we nĩ mwaria mbere ya andũ nĩ ekũheana ndeto mũno na rĩu andũ makĩmuona ũguo ndemekũmuona agĩthiũrũka ũguo rĩ nĩ maigaga mwana ũyũ gĩtaũ witũ nĩ athũkire mũtwe you know they will say that tondũ mũndũ agĩthomaga na nĩ agĩtigire gũthoma ũguo araigua akiuga atĩ rika rĩake hihi rĩkĩrĩ Nairobi kana rika rĩake rĩ mawĩra nĩ arutaga wĩra nĩ arutaga tondũ no ũkĩre rũcinĩ athiĩ atue macani nĩ akũruta aregete kũhikania nĩkĩ nĩ agũtwĩra icio nĩ ndĩkũheana ndiũ kana ndĩkũhe City haha nĩgetha tũgerie kuona atĩrĩrĩ kana kĩrĩa tondũ tũmenyera kĩpimo ndeto icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cina kĩpimo kĩhana atĩ no nĩ ũkĩrĩ mũndũ mũrĩ you should permit me ũguo ndĩrakwĩra ngoro itarĩ ho ndeto ici cia City rĩ ũguo City arakwĩra rĩ ĩyo nĩ raiti mũno nĩ ũrutaga wĩra ona ũguo arakwĩra ndirutaga na kĩ tondũ I know wa mbere City ndingĩmũhũthia because he is mature tondũ na tani ũngĩreke ndĩyarie rĩ niĩ no ndĩhũrĩire marebe gũtirĩ tarĩu rĩ kwĩyaria gwakwa nĩ ta kwĩyenjana ĩndo igua gũtirĩ mũndũ wĩyenjana haha rĩu ingĩgerekana ũguo rĩu no tũgĩcokire mwena wa City tondũ na nĩ ndakua City in a positive manner no mũndũ ũkĩrĩ nake ndirĩ nake no maũndũ ma Ngai nĩ njũĩ Ngai ndahiũhana ndaceragĩrwo no ũkiumagara ũguo he andũ ikĩtie maitho aca no gĩcicio gĩakwa kĩa roho rĩ he harĩa gĩkoragwo kĩigĩte maũndũ koguo nĩ tweterere ũhiki very soon ndikuga nĩ very soon no gĩcicio kĩa na kũu kũrĩa gũtonagwo nĩ andũ aingĩ niĩ ndĩta gĩtaũ nĩ ndĩũĩ ndaigua iga atĩrĩ we mwenyewe ukiuga atĩ mũndũ wa mĩaka yaku ndabatiĩ gũkorwo akĩririo kwa mamuo nĩ wĩrugagĩra we ndiĩrugagĩra no hĩndĩ ndaiguire andũ manjia kwaria ũguo to nĩ nguga nĩ andũ rĩ ũndũ ũcio nĩ ndawoire very negative tondũ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũira mũndũ kana kuonithia mũndũ tarĩu we ndũbatiĩ gũka kunyonithia that I am useless kana ndio ndũ ni as for me niĩ nyonaga ũndũ ũcio nĩ negative rĩu ũguo nĩguo ndĩramenya no rĩu mathĩ no agĩkũheaga gĩa kũrĩa ona tũtigĩngĩcana tondũ wĩra nĩ ngĩrutaga tarĩu rũcinĩ wokĩra ũkĩra thaa cigana oro mũthenya rĩu rĩ niĩ nĩ njũkĩraga ona no njũkĩre rĩmwe no njũkĩre 6 no njũkĩre 1
no niĩ he kaũndũ kamwe ingiuga tondũ rĩngĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ waku nĩwe ũbatiĩ kuona atĩrĩ nĩwe ũbatiĩ nĩ gũkũtuĩka role model. Ngoria atĩrĩ mawĩra marĩa mothe ndanaruta na gwĩtungumania kũrĩa ndanetungumania rĩ ti ngemi ndĩrakiugĩra rĩ ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo augire atĩ kwaga o kawega kamwe tondũ ta rĩu andũ aingĩ mokaga makona maũndũ negative ma mũndũ atĩ ta rĩu niĩ ngoka ngakuona wĩ mũndũ useless ũguo gũcokia mũndũ na thĩ rĩu niĩ ngona korwo nĩ mũndũ wa nanja ũkoragwo akĩnyingĩra ũguo mũndũ wa nanja ona no hote nginya kwaria mũndũ wa gũkũ kũnjũria ciũria no nyone ta arenda kũmenyera arenda gũkũhũthia kaũndũ keo fulani tarĩ kũnyona ta tũrĩ arika kana ta rĩu ũguo nĩguo ndama no we rĩu rĩ ũbatiĩ wa mwega ũciragwo ta wa mũndũ. Me as Gitau, I cannot say that I'm 100% because I know that I'm not perfect. But out of imperfect yakwa iyo ndibati ni gutuika ati ningi uhurwo nayo ndengekige ati ndakora muthuri to haha ngamuhe tuge for example ngamuhe wana ngathi ngakorwo ngamukigia ngakorwo ngamukigia so ni njagirwo ni gukorwo ndi ngionekana ta riu ngorwo gicicio andu angi uria maranyona ni makanyona he undu hana no riu ni tua macani wira ni ndutaga ona to macani ona thumu ni ngua ne nduagira ne ngamaga ne njikaga maria mangi ndingiuga ndiekaga mawira maku we ni wirutagira wega ni uri iroto ciaku tora mundu ikaro ina iroto ciake ati no nyende kugerera no nyende gwatuika kinena ni uri iroto ta icio ni no iroto igiri wa mbere njererwo ni Ngai wa keri mundu wa nanja aterebe maica makwa haya wa mbere ke twambirie kia mbere Ngai agucerere atia Ngai anjerere na irathimo ciake tondu ciiragwo itire mihaka ni ta irathimo tari kungienda Ngai akuhe irathimo iria ukienda Ngai akuhe ahe ng'ombe ahe mburi ajite irathimo ciake na ndenderukage maguta-ini ma ukina no gatati ke irathimo icio tarakigwo kigweta mutumia handu na kidathime no mutumia riu gwetherwo ni mundu wa njatu wa guku haya nikienjoy responsibility iyo ungienda gwethere mutumia hana atia riu ri ingenda unjethere twi handu tutari handu haria andu nigetha gutikahane ta kungiuka kindu kana asa nike bohorere Gitau boreke nguni Gitau ta moherere hanini uguo moherere asa boreke ke makweherere ucio ni umacangi wa njia nike we otwarie ithu twina cete turi arika riaku tuhe uhoro twire ni ati urenda ungienda mundu hana atia ndukanirire riu ri nie he kaundu kamwe kwanja kanganjire muthuri uyu na ndi ndakwira ta riu uria gwiragwo atiriri ngucokie thutha hanini na nikio gitumaga nginya umuthi uyu tukorwo tuhitanitie na andu ta riu nwanjira ngire mutungi uria ndakuonithia na ciiko ndigukwira ndinakwira na kanua ati ndikugira mutungi no we ndunagira nie Gitau ri ndinakwira na kanua ndikugira mutungi ucio no ciiko ciakwa ri kuringana na dalili cia ciiko ciakwa ri ni cia kuonithia atiriri tita ndirenda kugira mutungi uriku tita ndirenda kugira mutungi uria haya we nawe ri ni urani take advantage ati to ndiragira mutungi na ringi mutungi uria wina iria kana wina curu kana wina kiria kingi riu ukeuria na ngoro ati ndagira mutungi ri ni ngunywa iria riri riu we niwe urecirithia no wanjira ngire mutungi uria no ni ndakuonithia na ciiko ndikugira no tikanuaga tikotamuka ndakwenda ndikugira mutungi uriku uria nie kiria njagirwo ni gwika angĩkorwo ndi mundu mugima na ndi mundu witaga nekirite kikiro kiu kingi ndigugigwetanĩkĩte na mundu wonaga tari teigane kana takinyĩte muno nie kiria njagirwo ni gwika menye wina tabia teo na watarwo ni city ni mukuhotana na city no ria mutiaiguana ni undu wa itumi cianyu mwina city nie batie ndita Gitau nyume haha ndimweherere na iguru rihure muhuri uguo ndenda kumanisha ndimweherere murierithie he muthuri uyu tondu ndiramenya mutire kimwe nake nie tucire nake tuone kiria giguciarwo hau riu ri ngika riu hakwa kiroto gia keri kiroto gia keri nakio kiroto gia keri ukuite no wende maundu make marorwo ni mundu wa nanja ni maundu mariku ungienda kurorerwo ni maundu ri wa mbere ni gwetherwo mutumia wa mbere tiga guteng'era tondu uraruga mbere ya ndarama
Akorwo nĩ mũndũ ta mũthee tũtarahotana, tondũ niĩ ndiaragia ngaria rũciũ njaragia ndĩkĩtie. Akorwo nĩ mũndũ ta mũthee tũtarahotana, njeherere mũthee na ndige kuonania ndĩrageria gũbani mũthee. Hane ta mũthee haha na ndĩ haha, ndĩmweherere. For example, ndĩraria just for the sake of example. Nyume haha ndĩmweherere. Thiĩ ngore mũndũ ũngĩ, ndĩramenya atĩ niĩ tũngĩaria na ũcio rĩ, mũthee ndangĩkorwo ho. Tondũ angĩingĩra ho rĩ, rĩngĩ for example, nĩ tũgũtwarana na njĩra njũru. Reke ndige gũkĩria handũ itarenda gũkĩria. Okay. Rĩu rĩ, niĩ na ũcio rĩ, tũbatiĩ twĩke ta tuoe matua ma andũ agima, ũndũ atĩ andũ angĩ mona ũrĩa tũreka rĩ, nĩ marona acio nĩ andũ agima meha. Onokorwo ũyũ rĩ, nĩ wa kĩama kĩngĩ. Na njĩra tũgũkorwo twĩnayo rĩ, ĩkorwo mature enough atĩ o mũndũ wothe nĩ understand. Ũcio nĩguo mũcokeria wa kĩũria kĩrĩa ũrĩa ngwendaga gũcokia, na nĩ ndarĩkia ũrĩa ngugaga. Maũndũ marĩa ngĩenda kũrorerwo. Maũndũ marĩa ũngĩenda kũrorerwo nĩ mau rĩu. Yani rĩ, ngĩaria rĩ, nĩ ndarĩkia ũrĩa ngwendaga Your point here. The point itself. Yani ũrĩa ndĩramenya. Rĩu chapter closed. Rĩu ũguo nĩguo ngwendaga. No rĩu ngũria atĩ mwana witũ. Ta rĩu thaa ici kũringana na ũguo ũgĩikaraga, no wende kuma gũkũ. Kĩu kĩũria nĩ kĩritũ hanini, no ndingiuga ndingĩenda kuma. Na no nyende ũngĩthiĩ handũ hena wĩra no ũrute. No ndute. Ta wĩra ta ũrĩkũ? Ĩnĩ gũtirĩ itangĩruta. Ĩnĩ can do. Koguo we nĩ wĩra ũtakoragwo naguo, no ũthiĩ wĩra. Ona nĩ ndĩ wĩra. Nĩ ndĩ wĩra. Nĩkĩ gĩatũma uge nĩ wĩra itarĩ. Ona ũragĩtiga wĩra waku ũthiĩ. Kĩrutaga wĩra. Nĩ ũrakiuga atĩrĩrĩ, atĩ anga ingĩtiga wĩra no thiĩ ngakũ. I can do. Gũtirĩ wĩra yani itangĩruta. Gũtakĩrĩ wĩra wĩrĩtwo nĩ kĩnuthio no wa Njũgũ no wa Kamau no wa Njoroge. Ĩnĩ can fit. Ĩnĩ can do. Bata no kwĩhoka ũrĩa wĩ igũrũ. Wĩni no ũtuĩke mũndũ wa mahoya. Na ikorwo ũgĩthaithaga Ngai. Kĩũria kĩu kĩngĩgũkũria gĩtaũri nĩgetha ona ũgĩtote gũthereria rĩ. Ũguo andũ maroiga atĩ we nduonaga wĩna thĩna ona ũmwe wĩ sawa. Rĩu no korirwo nĩ nyoragwo nĩ andũ angĩ. Hau hakuonwo nĩ andũ angĩ rĩ, hau no ngorwo ngĩ accept. Tondũ niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũyũ njana haha. Koguo rĩngĩ andũ mangiuga wĩna thĩna no wĩtĩkĩre wĩna thĩna. Andũ mangiuga wĩna thĩna no wĩtĩkĩre wĩna thĩna. Toria rĩu cĩtĩka nĩ akuonaga wĩna thĩna. Ũyũ ndingĩmũria. Tondũ harĩa njigĩte na ni harĩa ndĩmũigĩte. Reke twambe tũikare ũguo. He harĩa mũiganĩte mũrĩ inyuĩ-rĩ. Reke twambe tũikare ũguo ta ithaka igĩrĩ. Okay. Haya, Gĩtaũ, nĩ ũnyuaga thigara? Ndinyuaga. Nĩ ũrĩ wanyua bangi? Ona bangi ndirĩ ndanyua. Nĩ ũrĩ wahũthĩra drugs? Aca. Ndirĩ ndahũthĩra. Hakwa ũrĩa ndĩũĩ. Haya, nĩ ũrĩ wanyua njohi? Njona njohi ndirĩ ndanyua. No ngirathi iria igĩrĩ? Yeah, one for the road. Na ti atĩ ngoragwo yani atĩ ũguo gwĩkĩrĩra. Yeah. Haya, we tondũ ũkĩrĩ mũthomu Gĩtaũ, kwĩna andũ aingĩ mũno mathiaga magekora mena depression. Nĩ ũĩ ũguo. We no tũngĩkorwo na depression? No njĩkĩrwo nĩ mũndũ depression. Na nĩ njũĩ nĩkĩ gĩatũma ngwĩre ũguo. No njĩkĩrwo nĩ mũndũ depression, and I'm very courageous when I'm saying so. No njĩkĩrwo. Niĩ ti niĩ ingĩke, no we wĩta my father kana wĩta my mother, no ũke ũhũrĩre depression. In one way ũtũmĩtwo nĩ caitani kana ũndũ ũtangĩhota. No njĩkĩrwo. No igua ti no ĩngore no njĩkĩrwo. Ũrĩa ũngĩthiĩ wĩkĩrwo nĩ mũndũ. Ta rĩu niĩ njũke ngũhe maũndũ mataragũbiti. Niĩ no njĩkĩrwo. In your conversation ngĩgũthikĩrĩria conversation yaku rĩ, ndaigua ũkĩgweta your father and your mother. My father, my mother. Kaĩ handũ mana kũhĩtĩria magũtheca handũ atarĩ hega? Ndikuga ĩ kana ca. Nĩ makuoyaga ta mwana wao ũrĩa ũbatiĩ kũringana na ũreciria ũbatiĩ kuoywo. Niĩ kĩrĩa ingiuga rĩ, no njuge nĩ moyaga ũndũ ũcio raitĩrĩ, na ndimenya no he handũ tũtakĩranagia nao atĩ ngamenya mĩhaka yao nĩ nginya harĩa. Akorwo for example tũringanaga itherũ na rika rĩakwa rĩ,
he harĩa itagĩrĩirwo gũkorwo ngĩkĩrakĩria mĩario kana maũndũ tondũ rĩngĩ no ngĩragĩrie akorwo nao nĩ makoragwo me depressed in other ways. Asa rekia toke opportunity urekie. Ndauga atiriri na ndio niki kiramutheka reke tukende tugũikara tũrĩ arakaru Ndetwa theca ngima na ndio niki kiramuthekia ndio niki kiratuma ndĩ ona yo ragitheka ndauga atiriri nĩ ndĩmoragia kĩũria kĩa wĩra kana kĩũria kĩrĩa njagĩrĩirwo kũmũria no he handũ itangĩkĩra kĩmĩario kana kĩmaũndũ tondũ rĩngĩ nĩ monaga mũrerere wakwa rĩ nĩ ndaragwo nĩ rika rĩakwa makanyonia no hanire ta yani akorwo rĩngĩ ndũĩ nĩ wiguaga nĩ kũrĩ thakame ciguanaga na nĩ kũrĩ thakame citaiguanaga rĩu rĩ he harĩa tũtakĩranagia nao he ũrĩa moĩ tondũ nĩ andũ agima na he ũrĩa manguaga na makuaga maũndũ makwa nĩ tarĩu ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ tarĩu kĩhĩ gĩaku kĩngĩũka hau gĩtinde gĩgũthirĩkia hau ona nĩ mũkinyanagia handũ ũgakĩra atĩrĩrĩ coka kwĩ rika rĩaku niĩ tũtirĩ ari the same case with my parents no tũkinyanie handũ njĩrwo atĩrĩrĩ na rĩu no ragĩtũma gĩte ngue na ndigũkĩenda nĩkĩrĩte rĩu for example my father niĩ tũtirĩ arika wakinya rika-inĩ rĩaku rĩ mũringanage na rika rĩaku ithe no ciugo icio my father atamuka niĩ tũtirĩ arika rĩ he harĩa ekũrongoreirie ndeto irĩkũ o ta ũrĩa kwĩragwo thimo ya Gĩkũyũ atĩrĩrĩ mũguĩ wa ũtukũ ũcokagio na ũtukũ we nawe ũngĩkorwo wĩ mũndũ bara ukorwo nĩ ũrenda kwagiu na your father kana your mother ũrĩkoraga wĩ thĩna-inĩ so you better keep quiet you better hagie mũndũ ũroka in between no nona niĩ gũtirĩ mũndũ ũkaga in between to rĩngĩ monaga ta ngũteithĩka kana ta ngũkorwo na maũndũ mangĩ but I'm not like so I'm not like so rĩu ndikwendaga gũtwarithia Korani ĩyo mũno no cihana ũguo ti njũru ndeto rĩu nago rũkomo kĩmenye amenye we sitiwe kuringa ora tarĩu tũngĩtua gũteithia gĩtau tũngĩmũteithia atĩa we are thinking gĩtau rĩ harĩa aroneka ti hanene aroranwo na maũndũ maybe we've no tũmũcenjerie environment no tũrorie kana hihi nĩegũ tondũ ũngĩmenyera kuonaga ũndũ ũmwe sometimes you need on hadamu no hatumetuke depressed no tuke depressed na of course no akenda gũkũ nĩ gũtumanu mũno no hihi angĩkiona mina buildings atige kuona rĩu atige kuona o mĩtĩ na njogu na kĩone maũndũ mangĩ you know change of lifestyle no ndĩcirie tengĩ ĩngĩmũcokacokia kidogo of course medically no arorwo kidogo tondũ no igua we ti depressed no ekirwo depression so I like the way he is explaining akigati no korwe sawa no environment ĩrĩ thĩinĩ wayo rĩ igakorwo nĩyo toxic nĩyo toxic tondũ nĩgetha atuĩke wa gũkorwo akĩhingũka wega na ahote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe na ahote kũgĩa na exposure better understanding of people Are you willing? Are you willing? Churia kire ke jokeria ni sete ona ni ndina ũritũ ndĩnaguo Mr. ndukone that ndukone de transparent the way you think reke kiria ke jokeria ni sete please ndakwĩra nginya please sete sokia na niĩ nake rĩ handũ-inĩ hake njũkwĩtĩkĩra njarie on your behalf yes we are willing we are willing a change is as good as rest hena ndũkuongerera niĩ no nyongerere atĩrĩrĩ no cioneke tarĩ ndeto cia ithako na nĩ ndeto cithiĩte igakĩrwo nĩ ndeto serious according to me niĩ no njuge habatirĩ mĩtheko ĩho yeah according to me now tondũ he handũ hakinyaga yani he handũ hakinyaga tarĩu ũkona ndũiguaga mũndũ ona akĩrĩendete mũno nĩ arekagia yeah right so according to me niĩ no njuge hau hatirĩ mĩtheko ĩho the serious yeah nĩ ũndũ very serious hatirĩ mĩtheko ĩho tarĩu ona hau my life yakinyire rĩ
nigetha wĩtĩkie hatirĩ mĩtheko ĩho rĩ, ta rĩu niĩ mũndũ ũrĩa ũndirĩte nĩ mwanake ũngĩ wĩtagwo Julius nĩ wa harĩa, na nĩ tũcemanangagia nake na gũkũ, na he hĩndĩ anganĩtie akanjĩra ndakananyone kambĩ, ona korwo nĩ akinyĩria ũhoro no niĩ ndirakiuga agĩkinyĩria. Akwe mĩkana ya gũthiĩ kambĩ. Niĩ hau twakinyire rĩ, niĩ nĩ ndaiguire my life yatuĩka so desperate, tondũ he caitani ũngĩ ũthiaga chini kwa chini maũndũ-inĩ makwa, ũkona akorwo nĩ target ndĩnayo kana kĩoneki kĩa mũthemba fulani gĩkahũrwo rĩmwe nĩ ngoma gĩgathira. Rĩu ũkona akorwo nĩ ũndũ ndũrĩ ta rĩu for example nĩ ũrĩ wathi wakoma, na ndirakiuga ũguo ngĩthirĩkia mũndũ kana ngĩrongoreria mũndũ, ũrĩ wathi wakoma ũgatonga ũkarota ũkona wĩ mũtongu ũgĩcoka gũkĩra kĩroko wĩ mũthĩni wa mũico na nguo ya thĩinĩ ndũrĩ rĩ. Ũguo nĩguo maũndũ makwa makomaga, atĩ ngoma angĩtua gũkũrutĩra wĩra angĩtua gũgũcerera akũmithirio na njĩra ĩngĩ. No nĩ ũrĩ kĩoneki? Ndirĩ hau ndakinyirio nĩ ngoma rĩ ndĩ final. Okay. Niĩ he ũndũ niĩ ndĩ understand Gĩtaũ aroiga. Gĩtaũ aroiga atĩrĩrĩ, Gĩtaũ nĩ akoraga akĩgeria maũndũ, no maũndũ marĩa mothe akoragwo akĩgeria rĩ onago makĩaga magĩthinĩkana, nĩ ũhoro wa ma. Ona iroto na ndirĩ na gĩkeno ndĩna, I'm not happy. I'm not happy. Atĩ akiuga atĩ nĩ ageragia maũndũ no mĩgereria yake ya maũndũ make matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra rĩ, agekora maũndũ make no gũthinĩkana marathinĩkana na no ende magĩrĩre, na no ende magĩrĩre. That mean kwaga gũkinyanĩra kwa maũndũ macio mothe no gũtũme Gĩtaũ onekete depressed, right? Tondũ rĩrĩ onawe cĩ tuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrarĩ na expectation tuge example nĩ ndagũthiĩ America, ũrĩa mũndũ ũkoragwo wĩ prepared ũkaiga nĩ wĩtĩtwo nĩ ũhetwo marũa ma gũthiĩ nja, no wathiĩ gwa visa rĩ umwo kĩoneki kĩu no gĩkundere, no gĩkundere na wĩigue na mũtwe meciria maku mambe gũkuonia ta wĩ failure. Number 2 also ningĩ no kirikane ona environment ĩrĩa Gĩtaũ arĩ thĩinĩ wayo rĩ, ũkaigua andũ matiramũ understand, andũ matiramũhe chance ya gũtuĩka we. So I think ũcio nĩ ũndũ Gĩtaũ araria na ngĩona handũ egũthiĩ rĩ, I think no athiĩ ahurũke thikũ cigana tũthiĩ kwa sergeant. No tũthiĩ na harĩ ũndũ nda realize tũkĩaria na Gĩtaũ itaroi wake, much as is my cousin, he's very godly. Nĩ ara involve Ngai maũndũ-inĩ make mothe, ahoya maita matatũ, ona nĩ arauga igũrũ rĩngĩtĩkĩra igũrũ na nĩ rĩkũhũra mũhũri ndeto ici ndĩraria. I think that is also very good that is spiritually connected. Ahoya maita matatũ Gĩtaũ mũthenya rũcinĩ na thaa 7 na hwaĩ-inĩ. Ta rĩu rĩ he kaũndũ kamwe nyonaga na ndiũĩ kana mũthuri ũyũ nĩ ekuona tani. Ta rĩu ũguo mũcerire mwĩna city mũngĩũka mwarie rĩ, na maybe andũ matikĩgwetagwo mũno nĩ kĩndĩ ndiũĩ kana mũthuri ũyũ nĩ ekũ understand. Mwarie for example mwarie na my mother rĩ na mwarie na my father rĩ, ta rĩu ona ndingĩkwĩra nũ njĩtire haha na ndĩrenda mũthuri ũyũ atege matũ biũ ani understand ũrĩa ndĩrenda kũmaanisha. Mũngĩaria na my father kana my mother rĩ, mwarie mũrĩ erĩ we na city rĩ, na mwarie ihinda inene, tuge mwarie ithaa, mũkĩaria rĩngĩ ciakwa mũkauga mona ũguo muonaga Gĩtaũ nĩ mũndũ sawa mũno tigetua, yani ndĩhũthĩra ina negative tigetua mbũri na kahana ta arenda gũkomera matũ, no inyuĩ mũraria city we. Kĩrakera thĩna ũcio nĩ were mũrwaru. Mũreke tũtheke Gĩtaũ. Tũratheka mwĩrori tondũ hera mũndũ ũrahũra ngui harĩ iboko na ndĩrakaya. Ngui ĩrenda gũkaceti. Keyũke. Kuja sima. Ikara hau. Kari. Ero ngui iboko iria hũrĩtwo. Nĩho yona rĩũrĩro. Yona yũkĩrũgame haha. Mũndũ ũcio aramũra na bunjo njũru mũno. Ikaragu ekahari hau. Katigwo ĩtagwo ngui ĩno. Abu getaraka. Kera taraka ekĩhũrwo. Ndĩrora. Ngui ũrĩa kĩ.
haya gitawe kuga atiriri ndimucoki na thutha ri drama yotana imira ri akigata riu mungiuka ha gitawe kuria kianda turiga hihi gitao okay haya mwari ore mukwaria nie njuke certain for example certain akone ni arenda kwaria nani niwe ndibatie ni guku na riu ndiracoka mwana wa city ndibatie ni gukuo ni maundu mau manyu na city to nie mukiaria ndiumaho twagire ni kwaria a fresh twena city na twarie ina machua mana kila mundu tari we ni ura understand na muthuri ni understand no tingahanaga ni ta ndiraria ti ta ndiraumukania na ndi mundu mugima riu no kuona nginya ni kumunogia niguo ndamaanisha so I agree with what Gitawe is saying ati nima maundu menda kurorwo na njira imwe na maybe na environment no na environment ni tuba mundu ahiru meciria-ini make na ugathie kundu kungi no kona maundu mangi experience life in a different way agathie agatungana na andu a muhiriga ingi tugumubangira thi kuria gwa sergeant thiku cigana ona I'm going to talk to sergeant ndendu gubanga uria guka ambia huruke handi ti wega uguo Gitau athia huruke thiku cigana ona one maundu maikaraga na tuone tungihota kumuteithia ni tuwe kundu kuu ni kwega muno gwa sergeant Kimenchu ku andu mathia makahuruka makona gitagwo smek andu makona maundu magaikani na andu aria angi makaririo magachallenge muturire nigetha maundu mothe matuike magukora makigacana ni in most families kwina andu angi rigi tuonaga rigi tutimahea chance ya kwiyaria tutimahea mweke wa kwiitura nigetha mundu ige maundu maria aragerera na rigi ona ithu tuma consider gataguruki toguruki ta waroiga kwina mundu ungimuona one tatari sawa kwina andu angi mamuonaga tatari straight no rigi opportunity ni ekota gwika maundu na mangi manene ona ku admit in the first place ku admit I have a problem it's one of the healing, it's the start of the healing process ngide na thina wakwa ngiteithika no so I think agithie ni eguka wega guku ni kuarereirwo ni kana Gitau wina Gitau ni guku rora rwe twatahaga we kiroto gyaku giri gatuika ki ni president wewe dawa atuika ki minister yona nye mwakera oba tuke president na soke ucio ungi hau kera tuke biri tucenjie guku ni ona kuhana no nginya tungirota iguru uguo githugu kiugaga atiriri kana ni chagine gikauma mbia githugu kiugaga if you want to go to the stars jiciragia njata nicio ikoragwo iguru muno aim high even if you land to the moon you say at least you've landed the space at least you've landed the space na tukirio handu uthicio na gutuka MCA ri is a great gift we nona how fast but the way drama to city ahura kiri yoro uguo ni agakumera no ngai wa muigwirire tha kuria kwa Boaz nganagia ngano andu aria angi maria ni uratiga uria you should include Mary ona Mary ni apurite roro nene muno yaki ni andu aria itangiheana wira wao ni mundu takirago haya na andu mamoniki ni mete guku njugi uria ndikine mamwita Taliban no ngwiciria hindi yo ndiari muciari kana ko ndari muciari ndari kihikinini muno we makoni mekikite atia yo nickname ni riku magwitaga atia guku tene manjitaga kungu riu ndoi ne kuga the general 6 ara mohetwo akina no mohetwo Kimathi Bildad Kagia Kungu Karumba Kenyatta Ngoneko na Kenyatta ariho general 6 ari nie ndi ha Kenyatta ndiyo atari mari au tara deda ni Kimathi mari u deda ni Kimathi Bildad Kagia Kungu Karumba Ngoneko na ucio ngietagwo atia Fred Kubai mari etano kana atandatu mari atandatu ucio ngindaki Kenyatta ndigukarania na no meyete cia tara riu geretie muno riageretie muno by the way it was very bright was very bright even in school na ngandari atuika namba igiri ne mo igiri uguo hau ithatu and you can imagine riri muciari wake hindi maikanite nake guku ri onaga njata ya mwana wake yari cangarukite coka kona ta uguo ita waraiga ri kana Gitau ni ona tukwenda mahoya riu ri di mahoya wa mbere ndihoire
ndabatara kuhoerwo mangi wa kerĩ nĩ gweterera kĩige tondũ wa Ĩregeire kwĩiga. kwĩiga. Hi, thank you. Tukite kuona Gitau na Gitau is a very bright man na destiny yake kĩrĩ onene mũno na maũndũ make mothe nĩ mekwagira na tũkwĩhoka Ngai arĩ o mbere tondũ o toguo rĩiga aĩkorwo mwĩhoko Gitau igĩte mwĩhoko wake harĩ Ngai rĩ I believe Ngai ũcio ndangĩmũ disappoint Na ndaremagwo. he handũ heragwo faith never disappoint Yes. na Ngai ndaremagwo na no ũtuĩke minister no wende gũcoka thukuru tũrĩ ari icio hĩndĩ ĩngĩ but nĩ ngũkwĩra the reason as to why ndikwenda umenye rĩ tarĩu ũngĩkĩrĩa mĩario he kaũndũ nda understandire and I became very positive tarĩu tũkĩaria ũguo ni kama ile mchezo ya kuigiza no twarie mũno gũkorwo he andũ angĩ mena kaũndũ kangĩ ka kĩrungurungu atĩ tũraria no he mũndũ ũragũbandĩka mĩario so kaũndũ kau nĩ ngeragia mũno gũgathema reke tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ tondũ ndingĩenda ningĩ twarie hakorwo rĩngĩ he andũ maragucia kana kuona ũndũ tarĩ ta mũndũ thĩinĩ wa roho ũrĩa kwĩragwo hujia na roho athimũre na mwĩrĩ kana eragwo atĩrĩrĩ mwambĩrĩirie na roho mũgĩcoka mũkĩrĩkia na mwĩrĩ mwambĩrĩirie na roho mũgĩcoka mũkĩrĩkia na mwĩrĩ ndingĩ ũrĩa heragwo no ngwĩciria he kaũndũ hathiangaga ũguo Rĩu nĩ hũrĩte nguo ĩni no ko ngĩrwo tũthiĩ handũ no tũkuo bangĩte handũ sawa okay tũthiĩ nake kana tũbange mũthenya ũngĩ nĩ tũgũcira Thank you. You are a good man. You are a good man. Sitigo horo tucoke tuhoithio nĩ Gĩtaũ. Thank you. Nĩngwenda gũcokeria ngatho Mheshimiwa Citizen tondũ wa gũtwĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ona kũreka tũke tuone itũra rĩaku na tuone wĩra ũrĩa mũraruta nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ mũra transform itũra. Mũgeretie by the way ena kũndũ kũmwe ũngĩthiĩ wone angĩkorwo wone nĩ kũrakinyĩka you have tried your best na matanya no makĩrĩ oho mĩaka mwĩrĩ tiga mũraingata Gachagua rĩ kwĩiga Gĩtaũ igakĩige kĩrĩ ndidi ũmũthĩ ndigũkũria mũno ciũria personal nĩ ũrĩ njũria ihinda rĩa kinya njige nĩ wega mũno Ngũgĩ wa Karanja TV nĩ tondũ wa gũcera gũkũ gwitũ na nĩ tũkenaga nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga mwega na nĩ ndĩrahopa atĩ Gĩtaũ nĩ ambia thabarĩ yake na gũteithĩka one kwamba ona kwĩrealize ũguo njugire admitting that I have a problem and I need help is very important ona kwĩitũrũra kũu rĩ nĩ kwega mũno I need help na ingĩona no na nĩ tuona nawe ndorĩte nera-inĩ ũyũ nĩ egũcoka thukuru ũyũ nĩ egũthoma nĩ ekũgĩa diploma degree na nĩ egũtuĩka waziri ũcio endaga gũtuĩka tondũ kĩonekio na gĩikara na gĩkaga gĩgakinya na nĩ egũikania tondũ nĩ arenda rĩu icio akiuga mũgũkĩaria nake ndekwenda atĩ nyingĩrĩre rĩu icio nĩ mũgũkĩaria nake ngwĩciria mwagĩthiĩ kũrĩa rĩ nĩ mũgũkora Faiza tũkwaria okoe kuoya ũcio njokie ngatho ndirĩ na ũndũ ũngĩ na rĩrĩ nĩrĩo itũra ritũ na nĩrĩo itũra ndiũ kana kahari nĩ ũrakĩorota kũrĩa makĩone ũrĩa gwĩ gũthaka kũrĩa mũtitũ moni ũguo nĩgetha coke tũke kũmĩpanio kahora kũrĩa mũtitũ by the way one ũguo kũu rĩu rĩrĩa itũra ritũ by the way gũkũ nĩ hakuhĩ na mũtitũ tũtirĩ na ibo ngĩ matirĩ we nĩ inyuĩ mũĩ mũtitũ-inĩ ithuĩ twĩ mũico koguo gũkũ nĩ mũrĩgĩcera rĩngĩ mahoya gacumbĩ na hiti nĩ mũrĩgĩũka rĩngĩ na nĩnjũĩ no tũgũkorwo rĩngĩ maũndũ ma Gĩtaũ nĩ tũgũthiĩ na Gĩtaũ nĩ tũrĩcoka gũkũ rĩngĩ tondũ ndĩrenda tũrĩtigĩrĩra Gĩtaũ nĩ akinyanĩra na nĩ atuĩka mũndũ mwega thĩinĩ wa society na very productive in the society. Thank you Gĩtaũ tũhoithie. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũkinyĩria ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ njũĩ ti kwagĩra twagĩrĩire mũno no nĩ tha ciaku itũkinyĩrĩirie nĩ kũrĩ andũ marenda kuona mũthĩ wa ũmũthĩ no matinahota kuona na ithuĩ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ti harĩa tũrĩagĩrĩru mũno no nĩ tha ciaku na tũrĩehia na no tha ciaku tu citũkinyĩrĩire gũtirĩ mũndũ ũngiuga ti mwĩhia na no tũhe wendani ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria na mũndũ gũthingata na gũkũmenya na kũhoyanĩra na mũndũ na ũrĩa ũngĩ na nĩ ũndũ wa thĩinĩ wa Jesũ
na thĩinĩ wa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you. Ndicho kuna ndigi mũno matũragira the experts na maũndũ. Ũguo nĩ gwĩka atĩa weka? Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Mũgatoreki nĩ Ucoka ũkĩũrĩra na gũkũ mahuti. Rĩu kwĩna andũ expert matũragira, kwĩna andũ mathikagĩrĩria mũndũ na mahota kũmũthikĩrĩria makaiga identify the problem. Na nĩ njũĩ kwĩna andũ mũno matũragira mũno magatwĩra mũndũ ũcio tuona hana tũngĩhota kũmũteithia. Give us your ideas ũrĩa tũngĩhota gũteithia gĩtaũ. Tũhe ideas icio ciothe twĩre ũrĩa tũngĩhota gwĩka. Na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Twarĩriei. Na basi tũcikorwo cia 0794 308 645. Nĩ kwenda kũheana namba yaku? Nakwa gũkũ na andũ othe. Ni sawa. Facebook wĩtaga atĩa? Grace City na Grace Nduta. Facebook, in WhatsApp, in Instagram. Okay. Thank you so much. Tũgacokeria ngatho cia mũnywa. Ikorwo na idea wĩnayo 0794 308 645 wĩtĩkĩre gũtwarithia na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno tũgacokia. Thank you so much Gitau. Thank you for coming. Thank you mheshimiwa. Nĩtwacokia ngatho cia mwanya. Asante. Haya. Nĩnjĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC aka mama wa mũrĩo ũranyamũkĩra imwe kwa imwe kumagia Matu Barista Garden gũkũ gwatĩri-inĩ Africa Properties Limited kũrĩa tũkoretwo tũgĩkwenderia mũgũnda broti cia mũigana wa 50 by 100 nĩ tondũ wa public demand na ũrĩa mũrendire mũgũnda ũyũ rĩu nĩ tũkokete na tũkongerera mũgũnda ũngĩ gũkũ nĩgetha mũke mũikare kuo. Ũrikane broti ciĩna maĩ, kwĩna barabara, mũgũnda ũyũ nĩ wĩirigĩtwo na waya cia thitima na tũgekĩra matawa. Ĩtĩkĩra gwĩka na ihenya na wĩke mĩtũkĩ nĩgetha ũke wĩigĩre kabroti gaku gũkũ gwatĩri-inĩ Africa Properties Limited. Na tũrakwenderia broti mũigana wa ciringi 350 warĩha cash. Warĩha na installment nĩyo mĩeri ĩna kana mĩeri ĩtatũ nĩ ciringi 400. Teng'era na ihenya na wanĩna CEO watĩri-inĩ Africa Mr. Mwangi 0713 64 22 21 wĩigĩre kabroti gaku. We mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito. Promito tũkwĩraga mũndũ wĩna kĩa na wĩna mũgũnda wake ũngĩhota gwetha 30% nĩ tũhotaga kũmũteithĩrĩria na 70% na tũkamwakĩra. Kana no ũngĩkorwo na mbeca ciothe ũke gũkũ gwitũ nĩ tũgũteithagĩrĩria gwaka. Ũbataraga kũhingũra construction account rĩrĩa ikinya rĩa mbere tũgathiĩ kĩainĩ gĩaku tũkona kũrĩa ũrenda gwaka tũgacoka tũgeka mathabu nawe ma nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka kana rũthingo kana kĩrĩa ũngĩkorwo bangĩte kũrĩkĩrĩria tugakwĩra wethe 30% ya mbeca iria tweka mathabu nawe na ithuĩ tugakuongerera icio ingĩ tugacoka tugakũhe mĩaka 7 ũkambĩrĩria kũrĩhaga o pore na ithuĩ tugagwakĩra na tugakũnengera macabi. Ndĩrenda gũkuonia amwe arĩa moete ikinya rĩu rĩa kũhingũra construction account na magatuonia shares ciao na tũkamakĩra nyũmba ta ici kũndũ gũtiganĩte ta ũrĩa ũronio haha kũndũ gũtiganĩte. Aya nĩ andũ moire oro ikinya oro rĩmwe tu rĩa kũhingũra construction account. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ twĩna offer ya mũndũ wothe ũrĩa kũhingũra construction account gwitũ nĩ wona ambĩrĩria gũsave na ekĩra ciringi 100 na ithuĩ nĩ tũkũmuongerera ciringi 100 thĩinĩ wa construction account yake ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria customers aitũ mahote kũhingia kĩroto kĩao gĩa kũgĩa na mwaka wao. Ici nĩ mbica cirakuonia wĩra ũrĩa tũkoretwo tũrutĩte kũrĩ andũ arĩa makinyũkĩtie ikinya ta rĩu. Rĩu ĩno nĩ mĩciĩ yao na manyũmba mao na thingo ciao kũrĩa mareikarĩra ta ũũ.